Ikaraga imwe thagathagite tondu noke any minute koguo ri guikaraga wi thagathagite ti kuga ati uikaraga uguo kaigwa ka ni urahenukwo ni handu anga ni uraigwa ko gukua ni guikara wendete andu ari angi toria wiyendete na muno kuohagira andu na gutigana na mirigo gutitikanagia mirigo anga shosho wanyu ugire ati wina thari na wina miaka 40 na no utitikite. Forgive and live freely na Ngai witu ni guthii na mbere na gutuonekanira na ni uri ikaraga na gikeno etiguo na gakihoka ati kiumia giaku ni kiega ni uthire na riu ni ikereka ringi ria ukorwo tukiaririria maundu matiganite ni ikereka ria rigitari thiini wa tafarira ya uriri na ugima na ni ndimiterebaga njitagwo Wangeci wa Kariuki na ni ngwendete muno na ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Thiini wa studio twina ndagitari Justice ne haha nigetha gukorwo agitwira maundu maingi megie fibroids na ngakiona ni muritie ciuria nyingi muno no mbere ndaya Doctor, how are you doing? Wangeci. I'm very well, thank you. Good to see you. Nice to see you too. Wathire ukiaga we niwe wambiriirie tabarira eno. Urienda wapi? Ndi guku ndacoka. No uramarigita. Muno. Kwanyu kwina thayo. Muno. Right. Rero mageithie haria ndagitari. Maririkanie ritwa rieku no tungataga mwena uriku. Okay. Njitagwo ndamugeithia muno ndageithia eroreri na njitagwo Dr. Justice Gatia na ngoragwo ndi ndagitari muno thondekaga atimio na gutigana athuri no ngithondekaga ngoragwo ndi gynecologist na obstetrician na thondekanaga guku Nairobi na no thondekanaga kuria cio wa Kiambu Dr. Gatia Clinic. Right. Riu ri kundu kuingithiaga ta Karen Hospital ngathi St. Francis Hospital. Right. Na no ngithomithagia university. Karibu sana. Asante. Gakuririkania atento gukorwo na maundu maingi tugukorwo tukiaririria na njoke ngoro ngitambura aria twina thiini wa tabarira twina producer J Mushai na twina mundu gwitwo director witu Chamo na twina mundu wa camera haha director engineer kuma kuria gwitu county ya Nyandarua twa King'ori kana senator wa county ya Nyandarua tugukorwo tukiaririria fibroids na nguririkania tukoragwo twi live Facebook na watukora ku Facebook ri ugeka kindu gitagwo clicking the share button ati wahihinya ri mutumia uri ungi wina fibroids kana urerirwe na fibroids kana angigwatwo ni fibroids ni gukorwo agithoma githomo kinene gia kwigitira gia kuhona ona gia kugia na hihi ugima ungi wa mwiri nigetha atige gukorwo umwe waria marakorwo magithinio ni fibroids na turaririria fibroids ndagitari. Fibroids ni ndu? Fibroids ni indo cimbaga thiini wa nyungu ya mwana. Na reke njuge gitumi kiratuma wage gikuyu kiega kia fibroids ugacietwo fibroids ri uraga gikuyu kiega tondu tita ciari kuo muno gikuyu-ini. Right. Uguo na ritwa ria gikuyu itire matiethire tondu matioi no itiari kuo na ciagaga gukorwo kuo tondu andu magiaga ciana nyingi ni tuguka horo wa kira kiratuma cikoire kuo muno ikuguo macocwa itu na mamia itu matiageire fibroids no riu ndu wandu kugia na ciana nini mundu ragia kamwe twiri uri wathie muno tutatu riu fibroids nacio igakora muno. Ndagitari ndirona director witu ni atwikirira bica iria ina kine iratuonia ndu bica iyo iratuonia nyungu ya mwana na kindu twitaga ovaries na tubes kuria matubi mageraga no ungirora nyungu ya mwana ina tunyamu tuimbite thiini wayo. Right. Tumwe twi thiini turia twinja niguo na tu nituo twitaga fibroids. Icio nicio fibroids. Fibroids iria ndirona hena tuthiururi tutatu noguo thiini karia ke haria tuli iguru kuri iguru karia thege the fio turia twi thiini wa gatakati kanda kuri na tuli ruthingo-ini wayo na kuri tuli nja cikoragwo nja na thiini icio the ciumaga ruthingo-ini. Right. Rwayo igakora ithiete na nja ingi igakora ithiete na thiini nicio ngwiciria mwena ucio waku agikorwo ndungikinyira biceria ni ndirona heci haha thi he iguru he gatagati kuria thiini na hena mwena na mwena one ciumire na kuici na ni ndu ciothe ikuraga kuma laini-ini yo ya nyungu ya mwana. Niki ciumaga laini-ini niki ikuraga kuma nyungu-ini ya mwana. Right. Ni gukorwo nyungu ino ndirakua ciana. Riu koguo yaga gukua ciana ri. Are you for real? Ni
Igastimulate kagĩa tugaga igetha ciana ciayo tugaga the cause, the exact cause Yes. ya those fibroids is unknown. alright Ndiũĩkaine. No rĩrĩ andũ arĩa matagĩaga na ciana rĩ yes ukona wall ya uterus ya nyũngũ ya mwana nĩ yagĩa na stimulate na yanjia gũkũra indo irĩkũ yambia gũkũra indo icio rĩu koguo nĩ nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa matagĩaga ciana nĩguo kana mũndũ ũragĩa kamwe Nĩguo. twĩrĩ na mũthemba ũcio no arĩa magĩaga ciana 10 kana ona arĩa magĩaga ciana nyingĩ nginya ũmũthĩ matigĩaga fibroids. koguo tũgĩe twana Rĩu nĩ gũkĩũria andũ mathiĩ makagĩe ndogo ndĩrakũria akagĩa na ndagĩtarĩ tũgĩe ũritũ twana tũingĩ akagĩa na ũritũ rĩu hau. reke ngũrie atĩrĩrĩ tũtanambĩrĩria kũmenya nĩ ndũ icio no nyende kũmenya cigĩagĩra andũ othe ciĩna age limit Ciĩna age limit tondũ fibroids itiũkaga kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka ya kũgimara ciũkaga mũndũ akinyia mĩaka ya 18. puberty mĩaka ya kuma 15 gũthiĩ na rũgongo wambĩrĩrie kuona periods kana ĩni wanjirie kuona periods right igacoka ikũraga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mĩaka-inĩ ya kũgĩa ciana okay igacoka ciathiĩ past mĩaka ya kũgĩa ciana kana mĩaka ya kũgĩa ciana yathira fibroids no ikorwo kuo twarĩgĩ mũndũ nĩokire nacio no nĩ hinya cianjie hĩndĩ ĩyo irĩu ikoragwo irĩ indo irakũra mĩaka ĩyo ya kũgĩa ciana. That is the reproductive age. koguo wauga gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ kũgĩa fibroids nĩ kwaga kũgĩa mwana Arĩa matagĩaga na ciana nyingĩ fibroids no nginya ikũre na ũingĩ. no nginya ikũre na ũingĩ Ta rĩu in this country ũngĩrora 1 out of 5 kana mũndũ ũmwe mũtumia ũmwe harĩ atano harĩ arĩa mataragĩa harĩ me thĩinĩ wa that reproductive age kana mĩaka ĩyo ya kũgĩa ciana maybe ta 15 to 45 kana 50 ũmwe harĩ atano mena fibroid right no fibroid iria mena cio ikoragwo irĩ different sizes okay tondũ fibroid no na tũhana o fibroid ĩkũraga kuma from one cell rĩu tondũ wĩ mũgĩkũyũ nĩ ũkũ translate ra ũnjĩre cell nĩkĩ nĩ njĩyo gũtwĩra mena rĩrĩ mena chamu nĩo ma professor magĩkũyũ cell nĩ aba twambe tuthiathie no nĩ kanyamũ kanini mũno harĩ mũndũ ta rĩu kĩrĩa gĩthondekete kĩara nĩ cells mamirioni na mamirioni yes rĩu nĩ kĩndũ kĩnini mũno harĩ mũndũ gĩtangĩoneka na maitho kĩonagwo na microscope right na hau niho yanjagia o fibroid wajira there are different fibroids kwĩna nene kwĩna tũnini kwĩna mwĩta ndagĩtarĩ nĩ ndũ ikoragwo thĩinĩ wa fibroids na ikoragwo na ndũ thĩinĩ na nĩkĩ gĩtũmaga imere inenehe inyihe rĩu cianjia gũkũra rĩ ikoragwo tarĩ o smooth muscles kana o hau rũthingo-inĩ rwa uterus ũrĩa kũhanaga rĩ cianjia gũkũra ihanaga ta ihana ũguo no gĩgakorwo nĩ kĩndũ tofauti rĩu ĩgathiĩ kũrĩte no reke njuge ũndũ ũmwe tũtanathiĩ haraihu atĩ fibroids ti cancer nyambe njuge ũguo tondũ nĩ njũa hata ũkĩmakia mwĩroreri akĩrigwo rĩu ici nĩ cancer kana nĩ atĩa cancer fibroid it's not cancerous no chance ya gũthiĩ into cancer ĩkoragwo ĩrĩ very low less than 0.5% kĩndũ very low rĩu koguo fibroids tũkũndirwo nacio itarĩ ũhoro wa cancer koguo fibroids nĩ ta growth nĩ growth not cancer rĩu rĩ nĩ irĩ types kana no sizes difference well nĩ irĩ types tondũ tambi cio wona kũrĩ cirĩ thĩinĩ wa cervix cervix nĩ ha mũromo wa uterus harĩa nĩ mwena wa thĩ no tũreherwo mbica ĩyo ĩ nene yothe ndĩrationa harĩa mũromo-inĩ kũrĩ ikoragwo thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana yo nyene iria ciĩ harĩa thĩinĩ irĩ thĩinĩ tũcitaga submucous no kũrĩ ingĩ irĩ rũthingo-inĩ rwa uterus no wamĩona ta ĩmwe ĩ rũthingo-inĩ ciĩ nja rũthingo-inĩ rwenyewe no kũrĩ ingĩ irĩ nja tũcitaga subserosal fibroids ikoragwo irĩ nja rĩu ya uterus rĩu igathiĩ ikũrĩte kũrĩ ikũraga ta igathondeka ta pedicles igathiĩ ikũrĩte na kũu nja
nä nditamainaga nä cigana å kå gä a kana no å gä e milioni no å gä e milioni no å gä e mwe no å gä e fibroid ta rä u kå rä andå magä a rä ngä mwe kå rä å ngä å rakå ria ithano kå rä å ngä å rakå ria ĩni rakå ria 20 rä u ithiaga na different numbers ta rä u ndanakorwo ngä ruta nyingä må no ndarutire fibroids 28 må ndå-inä wani må ndå mwe rä u koguo no ikore nyingä hamwe no ikoragwo irä different sizes ikoragwo irä uigana wacio nä tofauti uguo kå rä matungu kå rä tå nini kå rä tå ranjia rä u igathi ciina size tofauti. Haya, now we know ndagĩtarĩ ta twĩre atĩrĩ nĩ kĩĩ gĩtũmaga amwe magĩe na amwe matirĩ? Ũhoro wa kũgĩa fibroid kana kwaga kũgĩa ũringanaga na mũndũ binafsi. To ta rĩu kũrĩ andũ wonaga rĩngĩ mena andũ ao rĩngĩ magĩte fibroid aingĩ mũno, no kũrĩ angĩ nao matarĩ na fibroid. No generally fibroid nĩ mũrimũ mũno mũno wa andũ airũ. Tondũ ta rĩu 1 out of the risk ya mũndũ mũirũ kũgĩa naguo, it is 3 to 9 times more ũringithanĩtie na mũndũ na mũthũngũ. Why? The cause is unknown. Tũtiũĩ nĩ kĩĩ gĩtũmaga ciende mũno kũrĩ andũ airũ makĩrĩ. Rĩu ũkoraga nĩ ikũraga mũno harĩ andũ airũ gũkĩra athũngũ na igakũra mũno harĩ ũguo tugire mũndũ ũtaragĩa ciana nyingĩ. Right. Is there anything kana kũrĩ ũndũ ũngĩka wĩ ta mũtumia tiga rĩu apart from now kũgĩa mwana ũcũngĩrĩrie gũkorwo wĩ ina danger ya kũgĩa fibroids? Gũtirĩ na ũndũ ũngĩka ũrehe fibroids tondũ igũ ikũraga itekũmenyeka nĩ irakũra. Right. Ũguo gũtirĩ na ũndũ we mwenyewe ũngĩka atĩ ũrehe fibroid kana ũgirĩrĩrie kũrehe fibroid. Fibroids nĩ irĩ thĩna wa fibroids kana dangers cia gũkorwo cia mũndũ gũkorwo na fibroids nĩ ndũ? Fibroids nĩ irĩ mathĩna maingĩ irehaga. Wa mbere no itume mũndũ age kũgĩa mwana. Okay. Nĩyo nĩ challenge kana nĩ ũndũ mũnene mũno harĩ rĩu mũndũ ũrageria rĩngĩ gwetha mwana, fibroid yũkire yathecerera uterus kana nyũngũ ya mwana yakorwo ĩ thĩinĩ harĩa rĩngĩ mwana okaga kwĩnyitĩrĩra kana ndeyũkaga kwĩnyitĩrĩra, rĩu ndĩngĩnyitĩrĩra ĩgacoka rĩngĩ nĩ ihihinyire mĩkiha kũrĩa itumbĩ rĩkũgera, itumbĩ rĩtingĩgera, kana nĩ ihingire mũromo harĩa mbegũ ingĩgera nĩgetha ithiĩ kũrĩ itumbĩ itingĩgera ho, kana nĩ thire ĩkarehe ũhoro wa kuura, mũndũ agakorwo akiura mũno rĩu koguo itumbĩ rĩtingĩnyiitĩrĩra. Rĩu ũkona mathĩna macio mothe nĩ macũngagĩrĩria mũndũ kwaga mwana. Kũrĩ andũ magaga mwana nĩ ũndũ wa fibroid. Number 2, kuura. Kũrĩ andũ mauraga mũno nĩ ũndũ wa fibroid. Ũgakora mũndũ rĩngĩ na period ya kawaida no rĩngĩ nĩ ĩraura makĩria kana ĩgakorwo nĩ arĩkia period yake agacoka handũ ha gweterera kinyere ĩngĩ akanjia kuura ũtakinyĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu mathĩna ta macio nĩ mokaga. Arĩa angĩ nao nĩ gũturwo, rĩngĩ mũndũ agaturwo mũno na period kana agakorwo ona atarĩ na period no araturwo. Cramps. Ĩni, a lot of cramping. Yes. Nĩ ũndũ wa rĩngĩ fibroid ĩyo rĩngĩ nĩ kana nĩ thire nĩ ĩgĩire na changes thĩinĩ wayo, rĩngĩ kũrĩ ikinyaga handũ nginya ĩgakorwo rĩngĩ nĩ ĩraura thĩinĩ wayo na yaura thĩinĩ wayo ĩkarehe ruo rũingĩ mũno, rĩu ũgakorwo mũtumia ũyũ ena ruo. Rĩu kũrĩ mokaga nĩ ũndũ wa ruo ona matiũĩ mena fibroid. Arĩa angĩ makoragwo rĩngĩ nĩ pressure effect, nona harĩa ĩrakũra hatirarĩ empty kana hatirarĩ ũtheri, rĩu koguo nĩ ĩkwanjia gũtindĩka brother kana thũngĩ ĩkanjia gũtindĩka rectum, rĩu ĩkanjia gũkorwo nĩ ĩrarehe pressure harĩa ĩrakũra. Rĩu koguo macio no mathĩna mangĩcũngĩrĩria fibroid. Na kũrĩ mathĩna mangĩ maingĩ ta rĩu kũrĩ andũ magĩaga na rĩngĩ mũndũ agĩa na nda ĩkauma nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ fibroids. Tondũ fibroid rĩ ĩkoragwo tarĩ nona mũhuri wa mbeũ. Ahura mbeũ rĩ kũrĩ ciagũire kũrĩa abotige cia tĩri mũno cia mahiga igũrũ one ta ĩcirie fibroid ta ihiga rĩu
rungu haria mbegu yagwa nona nä gå kå ra nä gå kå ra na mere wega na coke remwo nä kũingĩra tondũ hena ihiga rungu rĩu naguo fibroid no ĩkorwo nĩ ihiga rĩu rĩgatũma nginya nda yume iria ingĩ gakorwo nĩ problem ya accommodation nĩ iratindĩkana na mwana nginya rĩu no nginya ũmwe akiume na tondũ fibroid ĩkuuma rĩ space no iga rĩu mwana no ũngĩkiuma iria ingĩ gathiĩ ikarehe mathĩna ma rĩngĩ placenta handũ ha kwĩnyitĩrĩra ũrĩa kwĩnyitĩrĩra wega ĩgacarĩrĩria kũrĩa kwĩnyitĩrĩra ĩgakorwo ĩkĩnyitĩrĩra mwena wa kĩanda to rĩngĩ nĩ gũtarĩ na fibroid ĩyo tũmĩtaga placenta previa rĩu koguo no wega mũndũ gwĩkwo scans akamenyeka kana ena mathĩna koguo fibroids no irehe nginya ectopic pregnancy no irehe nginya ectopic to no interfere na nda ya mũkiha no irehe nda ya mũkiha no irehe nginya nda ya mũkiha ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ no ĩtũme mwana wona akũra akaga gũikara position njega nĩ tũtiaugire mwana ikũrũka na kĩongo mbere rĩu no akorwo akomete nginya across nĩ ũndũ wa fibroid rĩngĩ nĩ rehire jamu mwena wa kĩanda nona rĩu gũtirĩ na position ya mwana ya gũikũrũka iria ingĩ wona mũndũ agĩa hĩndĩ ya kũgĩa mwana nĩ athiĩ into labor igũ cause obstruction ito nona riu ni indo ikurite pelvic nĩ hingũkire cervix nĩ irageria kũhingũka no riu kwina jam ya fibroid maya iria ingĩ nacio igatũma uterus handũ he contract wega hĩndĩ ya kũgĩa mwana tondũ kũrĩ ũrĩa contract nĩgetha push mwana harũrũke ĩgakorwo ndĩrahota gũ contract wega nĩ ũndũ wa fibroid ici ciũkire kũrehe gũkorwo thingo-inĩ ciayo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ no itũme mũndũ wona arĩkia kũgĩa mwana anjie kura mũno na ĩyo nĩ cause kana nĩ challenge nene mũno na nĩyo yũraga atimia arĩa aingĩ andũ arĩa aingĩ mũno makuaga makĩgĩa ciana atimia makuaga nĩ ũndũ wa kura na fibroid no ĩtũme mũndũ aure makĩria rĩu koguo maũndũ maingĩ mũno ĩngĩrehe. How big can it grow? Nĩ ĩrĩ size kana nĩ kũrĩ handũ ĩkinyaga ĩgagĩtiga? Well, kũrĩ ikũraga nginya ĩkambata ĩkanjia ĩkambatania na mũndũ nginya ĩgakorwo no yũke nginya ĩkinye kũhihinya mahũri nĩ ũrĩa yambatire. Are you for real? No icio nĩ very rare. Yes. Ta rĩu iria ndana operate gakora rĩngĩ ĩthiĩ ũkĩte gakwama nĩ nini ti nyingĩ ciambataga ũguo rĩu nyingĩ ciacio itendaga kũbora na gũkũ mbere igakorwo rĩu ũrona mũndũ ta ena nda ona kũrĩa atimia nginya mathiaga kũria arĩa angĩ haiya nĩ watanahĩirwo na hĩndĩ ĩyo etereire gũtanahĩrwo nyamũ ici nĩcio iramũgia ona kũrĩ andũ maugaga nĩ marogirwo atĩ makuĩte nda mĩeri mwaka ti kũrogwo nĩ ĩkoragwo rĩu mathĩna real rĩu makatwarwo into a different level nĩ kwaga ũmenyo nĩ kwaga gũkorwo hihi mũndũ akĩmenya nĩkĩo twĩgũkũ nĩgetha tũtarĩrie right nĩ njũrie atĩrĩrĩ nĩ fibroids nĩ kinyaga handũ ĩgatuĩka chronic kana no ĩkorwo ĩ ũgwati harĩ tiga rĩu ũguo rĩu wauga no ĩ bleed kana no ĩ cause gĩkuũ. Fibroid gĩ cause gĩkuũ nĩ ũndũ wa gũkorwo number one mũndũ no aure makĩria to kũrĩ mauraga makĩria nginya thakame ĩkagwa biũ ũgakora mũndũ aroka thibitarĩ na HB ya rĩngĩ 6 kana 5 handũ hekorwo 12 na rũgongo nĩ harũrũkire mũno rĩu kũrĩ mangiura nginya makue ũguo nĩ twĩraga mũndũ ndũgagĩeterere mathĩna ta macio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ fibroid nona harĩa ĩrĩ na nĩkĩo tũkuonanĩtie kabica kau no ĩkũre na ĩtũme mũndũ hihinye nyamũ ciĩtagwo ureters kana mĩkiha ĩrĩa ĩrehaga mathugumo kuma kidney-inĩ kana higo gũka thĩinĩ wa thũngĩ ĩngĩhihinywo ureters icio ihihinywo no itũme mũndũ agĩe na kidney failure kana kidney kana higo iremwo nĩ wĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo ikoretwo ikĩhingĩrĩrio mathugumo matikaharũrũke. Koguo ndĩgũkoragwo na misdiagnosis cia maũndũ maingĩ na hihi mũndũ makaga kũmenya nĩ tondũ mũndũ no akĩrware higo no arware higo no the good thing nĩ atĩ mandagĩtarĩ rĩu mekuo bũrũri-inĩ maingĩ rĩu koguo mũndũ
nĩ magiye gũkorwo magĩka ko nĩ scan makona hena nyamũ ĩrarehe obstruction ya mathugumo nĩgetha ĩgathondekwo itanarehe mathĩna ta ma higo kũfail. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Ngatie, ngacokia ngatho nĩ andũ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũkorwo marũmĩrĩire ithuĩ, ngakiona mũndũ gwĩtwo Gila Joe akauga a very good doctor. Ala Beatrice Munyire watching, Esther Jerry watching, Cecilia Sunday akakiuga ni arerorera, mundu witwa Nyambura Kimani ni arerorera, ucio ndagitari ni aratarĩria wega muno, thank you. Alice Muthoni kuma KSA na mundu gwitwo Kamishore Capri no murathi na mbere na kwirorera. Tugicokereria ndagitari ni gukorwo agitutarĩria hihi ni ithiraga kana cikoragwo ihana mbegu icio kana mundu wambĩrĩria kũgĩa fibroids kana angĩthia athondekwo ciarutwo ciathĩnjwo ciathi nĩ ithiraga, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ma treatment kana gũthondekwo nĩkĩ? Nĩ kũrĩ ndawa ũtegũthĩnjwo atĩ to nginya ũkorwo ũgĩthĩnjwo, na nĩ maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria na ndagĩtarĩ tũgĩcokereria. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ndũkaneire na ndũkanemene, tunarudi saa hizi tu na nĩgetha ndagĩtarĩ agũcokerie ciũria ciaku. Mataro mawojoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Thogora ni kire urarihira kindu, no kindu gia bata ni value ya kindu kiu wagura. Ojorithia na migunda ukenere mbeca ciaku thukumite na kio. Kodo ni goko kuraithita Farmhold Ventures Limited nditumureheire Sagana Fortune Gardens area kilomita 1 kuma barabara njero ya Keno Marua Highway. Broti cia 50 by 100 turakwenderia na 450 na oho no urihe kahora na meri tandatu. No tuhorere thimu neo 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Sanura amerudi kwa wala usojua. Mtu yeyote asifungue kinywa chake kuongea na yeyote. Wewe unasimama kidete kupinga mila ambazo wewe ulizifanya. Mtoto wa kike akifikia umri anapaswa kuolewa, sio kuleta familia yake shida. Sanura lazima olewe na Dula. Doka twarie uhoro wa relationships. Ukona andu makoro maria ni me colleges kana universities ona kana high schools ni mendana wendo uria utumaga mundu ariganirwo miaka yake, akariganirwo hari ari, akariganirwo kuri arorete ni tondu wa wendo. Ona gikoni wendete mundu muno makiria ukaririkanaga haria uri, ona ko ni mucii kana ni makiria andu anini ana matare marahikania. Niko koretwo kwina andu amwe marakora makuite wendo na njira nene muno ati mundu cio angigutiga ni uguthii ukamwethe ukora ukamurage. Ona hari program we ndrone one of the TV stations ati mwanake ni endete muiritu muno, na ni uhora ma mwanake ucio ni endete muiritu tondu muiritu ucio muno tondu amwetereire akamweterera oyo athiaga agathii guku agacoka akimweterera miaka mingi muno, na kahinda karia matiganire ka miaka iriri mwiritu ucio ni athia kigea na mwana ungi. No mwanake uyu ri ni amenyaga ni makahikania koguo ndakoragwo ari na thina nake na magicokanwo na mwana ucio. No muthenya mwe wa mithenya ri mundu ucio ni oire mwana ucio akimuraga. Amuragire ni tondu ni endaga muno maikaranie na mwiritu uyu, no ni mwana ucio ni ari muririkanagia muno uhoro wa mundu uria nyithe wa mwana uyu. Riu akimenya wega ni kabajeherie mwana uyu na akimuraga. Ona to ucio ni monete njuragano cia mithemba mingi muno. Wendo ni blind na ni mundu hindi yo mundu akoya mwana koraga ni guthii into a depression. Na ungiona na kaundu karaguthumbura muno ka wendo ri athie counseling. Tondu counselors ni mateithagia mundu muno ukiuma hau ukaigwa wahuthirwo, ukaigwa maundu macio tithe onawe urari na meciria matari mega. Counseling ri ni guteithika uguteithika. Kuri na mwana ungi ni buririkanaga waumira university kuraihu agithie university ingi kuraihu
na riria mwana kesi aina boyfriend ringi agicoka akithia kiuraga riria muri in relationships ri mukamenyaga atiriri relationship iyo ndikareke tuike kinyo gutuma maica maku makinye mwisho riria mwagĩa na problem mukageria muno gwiciria uria mungicota problem kana we ugathie ukasik help kuma itha kuri kanitha kana kuri aciari aku kana kuri mundu ungi guguteithiriria utaneciria uhoro wa guthii kuraga mundu ni tondu wa wendo ni ndiramuhe uhoro ucio njitagwo Lizi Muthoni wa Nyoike. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kuma Ramine. Brotishine cia 50 by 100 na guku no wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima o ndomwe na reri irio haha ritho-ini uru. Ngundu ino ya one star project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 gwa kahinda ka mwaka umwe. Wigurire broti yaku umuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Hello, tugicokereria ringi gukurigwa Kameme TV muthigi wa rurire ngakuririkania twina ndagitari Ngatia uri urathie na mbere na gutwira maundu maingi megie fibroids. I don't know ni mu ndagitari fibroids no riu kurigana kuria wathomagira cukuru yanyu, but I know ni uramenya kiria turaririria muno na ngakiona kwina andu ingi muno maranyitanira na ithu ngacokia ngatho muno ni undu waku ukoragwo gitwarana na ithui nawe uthiaga na mbere na kugayana na ithui. Ngwiraga atiriri wagayana nuona ka video gakorerorera tariu ndirakiona mundu ta gitau wa Gatanga ni arerorera na arauga present nuona mundu ta Beti Mugure kairitu kega Jeni Kajenga andu ega Peter wa Jeni mundu gitwo Thomas Irishu Jogu Neema ndirona mwĩroreire ndimwihoyaga undu umwe nigetha turigite andu ri na tondu wina andu ingi Facebook yaku ri nuona hau thi hena kanyamu kahana arrow kindly click it ukahinya ugashare nigetha tukahunjia uhoro uyu tondu riri gutiri mundu ungienda kuona mundu murwaru na ndagitari uyu akirikia ri ni ekuga kuria koragwo na nigetha arigite mundu ucio enda mundu uri ngitoria wiyendete na tondu ndukurihio mbeca ri hihinya share to all the groups na page ni yaku na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukorwo tukirigitwo hamwe. Twerwo atiriri fibroids ati ni itumaga mundu no ikorwo no iguhe thina wa kidney ni tondu ingihinga njira ya mathugumo thungi ya mathugumo ihinyo ri mathugumo mau matigugicoka na iguru nawe makorwo magicina kidney yaku kana makorwo makirehe thina muingi wahota gukorwo wina murimu tocio muno ugakigwa kuri andu maturite mena kindu gitagwo kumanda kana wohanda ikauma ni undu wa gukorwo wina fibroids na ndagitari no atwira mathina mangi maingi marehagwo ni gukorwo wina fibroids. Riu turenda atuhe mwihoko kana atwire atiriri ni ihonagwo kaimana mundu warwara ni icokaga no nginya uthinjwo no mbere diary ni maundu mariku matumaga umenye wina fibroids signs and symptoms no wakorwo ngitwira ni kuri utigetie ndagitari ndagweta horo wa ruo na kura horo wa nda gukorwo mundu ingikiaga nda kana kwaga kugia mwana kana nda kuma na ruo hindi ya mweri na ruo kana kura maita maingi right kana ona kuiba kuri andu makoragwo maibite na kanoti kana kona niguo uguo arathie he kindu kiraiba right ona ko kibaga na mieri mingi ka miaka yes ne kuri makome observant yes agoka kuga ndagitari handu hani haibu kindu kuri andu matakoragwo na sign yo yothe makamenya ringi magietha mwana ona kuri maturaga miaka yothe atari sign what no wina fibroid ndu tukoragwo twi different sizes yes. Kana fibroid ici kuri tunini muno right uguo tutire sign tukarehe kana symptom muturia waku ukorwo isawa ndugu gutura natuo tugathira wakinya hindi ya kurikia maciara natuo tuthire ona nginya nduwe wayo natuo tothie thiini wa tutanaingira thiini wa kurigitwo nguria ciuria igiri kana ithatu ciigie mundu ina fibroids ni ihonagwo ni ihonagwo kaimana piu ikaga gugacoka fibroid ni ithiraga kiria ciekaga iringanaga ciathira hindi iriku
kana wathondekwo hĩndĩ ĩrĩkũ. Ta rĩu ũgĩthondekwo wĩna mĩaka reke tuge ta 30. No igua no ũtigĩtie mĩaka mĩingĩ ũgĩgakinya menopause. Yes. Kana hĩndĩ ya maciara gũthira. Right. Rĩu koguo no ikũre rĩngĩ. No ũngĩthondekwo wĩna mĩaka rĩu harĩa ũkirie kũrĩkĩrĩria maciara, ningĩ nĩ kũringana na ũrĩa ũgũthondekwo. Kũrĩ hĩndĩ ingĩthira na icheo wacoka rĩngĩ. Right. Rĩu haringanaga na ũthondekani. Hena njĩra tofauti cia gũthondeka fibroid. Fibroid, the commonest kana ĩrĩa andũ moĩ mũno nĩyo ya gũthĩnjwo. Utanakinya hau ndagĩtarĩ no nyende kũria atĩrĩrĩ, wauga nĩ ithiraga na ikaga gũcoka. Nĩ icokaga rĩmwe? Wajĩra no icoke wĩ na mĩaka 30. O kĩũria gĩakwa kiuma rĩrĩ. Ũyũ ũngĩthĩnjwo cirigĩtwo cithire ũgĩe mwana no icoke? Rĩu no igua kũgĩa mwana nĩ ta gũthondeka ũracithondeka. Nĩguo ũtwĩrire, nĩkĩo ndĩroria. Rĩu koguo o ũrĩa ũragĩa, ta rĩu kũrĩ makoragwo rĩngĩ na fibroid, agĩa kana ka mbere, akĩgĩa ga kerĩ kana ga gatatũ gakora nginya fibroid nĩ yathirire. Tondũ nĩ undergoaga kana nĩ thiaga na yana changes mũndũ ena nda. Right. Ĩgacoka ningĩ hormones cia nda ciehera. Yes. Mũndũ agĩa mwana. Yes. Ũgakora fibroid nĩ ya shrink. Kũrĩ shrinkaga na iga ũgatigĩrĩra mũndũ ena fibroid no ũgĩũka thutha wa mĩaka 6 ndarĩ. Koguo dawa ya fibroids no maciara. Rĩu no igua nakuo andũ matingĩkĩrwo magĩtũra rebound. Tũtigũtũra ũgĩte mwana, but nĩ wega gũkorwo hihi ũkĩgĩa mwana. Koguo but it's good news kwĩ mũndũ ũtagĩte mwana thaa ici, tondũ hihi ethete nĩ ũndũ tondũ wauga no cigirĩrie kũgĩa mwana. Koguo angĩthondekwo ena mwĩhoko wa kũgĩa mwana, citirĩ ciagirĩrĩria mũndũ kwaga mwana. Kũrĩ andũ aingĩ mũno tũranathondeka na makagĩa ciana after that. Rĩu koguo ciahona-rĩ, ndũkona mathĩna mau ma kĩrĩa ma kuma nda? Ciahona no menya kĩrĩa gĩka nĩ gũ-shrink. Nĩguo. Ĩga-shrink, either shrink ĩthire, kana ĩthondekwo ĩrutwo ehere. No mbere ya tũthiĩte hau no nyende kũgwetera mwĩroreri amenye kũrĩ ithimi tũthimaga nĩgetha tũmenye mũrimũ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, tũmenye twanjĩtie mwena ũrĩkũ na twerekeire mwena ũrĩkũ. Rĩu kũrĩ ithimi ta scan. Scan kana ultrasound nĩ ihotaga gũtwĩra fibroid nĩ cigana. Na cigana atĩa size yacio, ũnene wacio, na ciĩha, nĩgetha ũkĩbanga ũthondeki wa fibroid ũkorwo ũkĩmenya exactly harĩa ĩrĩ. Na ũcoke ũmenye kana hau ĩrĩ no ĩkorwo ĩkĩrehe mathĩna, nĩgetha rĩu ũgĩthondeka mũndũ ũramũthondeka ũndũ egũteithĩka. Ũcoke tondũ wamenya size rĩ, kũrĩ tũ size tũkorwo twĩ tũnini mũno, na nĩ twĩraga andũ ndũgatinde ũgĩthiĩthiĩte nĩ ũndũ wa ka fibroid kanini, kahe time. No gathire wakahe dawa nĩgegũthira. No gathire. Rĩu gakorwo kĩndũ ta scan nĩ very important. Koguo the first thing mũndũ oka portrays icio signs and symptoms, kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩthimi. Nĩ ithimi. Na nĩ scan nĩ ĩmwe yacio. Number 2 nĩ twĩkaga gĩthimi gĩa thakame. Tukamenya thakame tondũ no igua nĩ iratũma mũndũ aure rĩ. Tukamenya thakame igana atĩa mwĩrĩ-inĩ. Nĩgetha tũmenye mũndũ ũyũ nĩ ndawa kũheo, nĩgetha agerie kwĩyaka thakame ĩrĩa akoretwo akĩruce. Na nĩ ndawa cia cindano kana nĩ ndawa cia kũmeria, nĩgetha tũgerie gwaka thakame yake coke. Ithimi ingĩ tũthimaga nĩ ta kĩa mathugumo, tũkamenya kana kwĩna infection mathugumo-inĩ, tondũ fibroid no igua nĩ ta kĩhiga kĩigwo kĩrahingĩrĩria, ona no kĩhingĩrĩrie mathugumo kuma. Rĩu kĩahingĩrĩria no gĩtũme kũgĩe na infection. Rĩu nĩ tũthimaga kĩndũ ta urine, tũkamenya kana kwĩna infection. Scan, blood and urine. No kũrĩ angĩ tũgĩthimaga nginya kidney function, tũmenye kana kidneys ciake nĩ njega. Let's come to the treatment, ndagĩtarĩ. How many types cia gũthondeka fibroids cikoragwo kuo? Treatment nĩ mĩthemba 3. Mũthemba wa mbere nĩ atĩ no ũmĩtige ĩrĩ o hau weterere kana ĩgwĩthiria kana ĩgathirio nĩ menopause kũringana na size yayo.
expectant management. Treatment ya keri nĩ atĩ no thiĩ surgery, na surgery ĩno twĩkaga ya kũingĩra kũruta fibroid na tũgathondeka uterus kana kũrĩa marĩkĩtie kũgĩa ciana tũkaruta uterus yo nyene. Are you for real? Kũrĩa marĩkĩtie kũgĩa ciana ĩkarutwo na macoke rĩngĩ mena fibroid tau kũrĩ makoragwo na fibroid nene mũno ona tarĩ na nda ya mĩeri 8 rĩu tacio nĩ tũ advise mũndũ arutwo nyũngũ ya mwana agĩkorwo nĩ arĩkĩtie wĩra nayo. Nĩguo rĩu kũrĩ ĩyo ya expectant kũrĩ surgery ya kũruta either fibroid kana kũruta uterus na kũrĩ ya kũhe mũndũ cindano kũrĩ ndawa tũthecaga mũndũ cia kũnyihia kana medical treatment cia gũ-shrink fibroids. Tarĩu kũrĩ tũthecaga mũndũ iga-shrink ũkona rĩngĩ fibroid nĩ cianyiha na symptoms ciehera, rĩu mũndũ ũcio nĩekũhota gũthiĩ na mbere na maica make. Arĩa angĩ twamatheca nĩ ithiaga ona ndũingĩthira, no kũrĩ mathiaga ona twatheca ũkona nĩ cianyihanyiha no kũringana na harĩa irarĩ no nginya ibatare operation. Rĩu nĩ harĩ maũndũ maingĩ twambaga kũrora. Number 1, mũndũ ũyũ ena mĩaka igana, tondũ ũrĩa ũgũthondeka mũirĩtu wa mĩaka 20 ta 25 ũguo for example tiguo ũngĩthondeka mũndũ wa mĩaka 50. Nĩkĩ? Tondũ wa mĩaka 25 rĩngĩ nĩ etereire kũgĩa ciana, wa mĩaka 50 rĩngĩ nĩ arĩkĩtie kũgĩa ciana, rĩu kuguo ũcio no ngĩruta uterus ndarĩ na thĩna. No nginya ũrore age ya mũndũ. Number 2, no nginya ũrore size ya fibroid ũrathiĩ nacio. Ũmenye kana nĩ ka size ũrĩa njugire kanini kana nĩ ma size manene marabatara kũrutwo. Number 3, no nginya ũrore site fibroid ĩno ĩha, tondũ ĩngĩkorwo ĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana ti ũndũ ũmwe na ĩrĩ nja. Tarĩu kũrĩ mbica tuonirio ya fibroid ĩ nja, ona no atũrehere ndĩrona mbica ĩ harĩa ĩyo ĩ nja fibroid ĩrĩa ta ĩ nja ĩrĩa ti mbica ona nĩ mbica ĩyo ĩngĩ mwĩkĩre mbica ĩyo ĩrĩa yuma ya mbere no ndĩrona ĩrĩa no na rĩu fibroid ĩyo tarora fibroid ĩhana ta ĩnyitĩrĩire na gapende koguo no ĩ nja ya uterus. Nĩndamĩona fibroid ta ĩyo rĩ ndĩngĩgiria mũndũ gũkua nda wega ũringithanĩtie na fibroid ta icio ũrona thĩinĩ wa mũhuko wa mwana bas nĩwanyita. Rĩu site harĩa ĩrĩ nĩ very important, nĩ twendaga kũmenya. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, ĩno ĩ haha nja ndagĩtarĩ rĩ, ĩno watwĩra ti ũgwati mũnene harĩ gũkua mwana rĩ, mũndũ amĩigu nĩ ĩimbagia nda? No imbe tondũ ĩ mwena. Rĩu ũkona site harĩa ĩrĩ nĩ very important. Ucoke ũndũ ũrĩa ũngĩ very important wa gũconsider nĩ atĩ mũndũ ũyũ ena ciana cigana mbere ya subjected to treatment. Ena ciana cigana? Ũndũ ũngĩ nĩ arabatara ciana ingĩ. Rĩu macio mothe no nginya put together ucoke ũrore general health ya mũndũ ũrĩa ũrathiĩ nake. Tondũ rĩu mũndũ arahota gũkorwo thakame yake ĩ thĩ mũno, ena HB ya 4, mũndũ ũcio nagie gũkorwo rĩngĩ ũkĩmũ-admit ona ũmuongerere thakame mbere ndaya, mbere ya ũthondekete ũhoro wa fibroid. Let me ask you, Dagetari, what are the chances of recurring? Ciarutwo. No menya chance ya fibroid ti atĩ waruta itingĩkũra rĩngĩ. Tondũ rĩu tũrakũra kamwe. Ũguo no waruta no tũkũre rĩngĩ, no naguo advantage nĩ ĩmwe, tũkũraga na kahinda karaihu. Rĩu angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkũrutwo fibroids ũheo rĩngĩ mĩaka ta 3 ya kwĩbanga rĩ, no igua mĩaka 3 kana gũthiĩ 5 angĩkorwo nĩ ũrebangaga. Of course ndũngĩkiuga mũndũ agĩkorwo tete mũndũ no igua rĩu nĩ ũgũgĩkĩra bidii tondũ nĩũrakĩmenya rĩu utatia bidii shabari nĩũramenya rĩu haha rĩ kũrĩ kĩmera gĩgũka kũrĩ hĩndĩ gũkwaga mbura. Rĩu tiguo rĩu no nginya mũndũ koguo andũ makehĩka andũ hĩndĩ mũndũ nĩ akwĩhĩka. Rĩu titarĩ ya hĩndĩ ya kĩmera rĩu no nginya ũhande hĩndĩ ĩyo kũrahandwo nĩ arĩa angĩ nĩgetha imere imere na kana ũkahũta riũa rĩtanoka. Rĩu haha nĩ andũ magatharana
na wauga atiriri undu umwe ngienda gukorwo ngicokera ati ni kuri cases muonete mwana mundu akagia mwana na igathira na igathie kuri ithira kana igathie right niki kingi ungienda tumenye nigetha tutanaingira thiini kana hihi andu marespondaga atia kuri treatment of either which is the best treatment? Okay, treatment uria ngukaga ni ati you individualize it. Totally kuri nyamu twitaga intrauterine embolism kana hagetho kindu gika block blood vessel ya kuhe utera ya kuhe fibroid thakame right. Fibroid iga shrink yonyene no igwa riu hari bedana na mundu uria urathondeka totally eko ni mundu urenda kugia ciana ri kuri treatment utangi mu subject totally ungimuhe treatment ya shindano shindano ino no mutos into state ya kwaga kugia ciana kana imudire kugia ciana tondu shindano yo ni ta ku block hormones nigetha fibroid itige kuona gia kuria ukiblock fibroid itige kuona gia kuria still no block chance ya kugia mwana cia hormones cia mwana exact right. Kugo nikio no ginyo individualize case kana orore mundu binafsi umenye ekufatara giki no ndugathi this direction. Some misconceptions cia fibroids ni iriko ndagitari na tondu ni twakigeire when you koretwo wina chance ya guthii mathibitari manene you are exposed to machine no thondeki wa iguru mathina maria monekagwo ni mundu hihi thiko ici gutire ndagitari ugaga ndarahota it's very rare ukore hihi ni wathondekwo ni quack maundu maria andu myths cia na misconception na treatment njuru ni ta ire kungienda kuwon kana kwira andu nigetha mamenye tondu ni njui ni ukoretwo ni you have ni ucemanitie na mundu wanathondekwo fibroids kungi agacoka akaga guteithika guka kuriwe kiria hekaga ni kuri andu mathondekaga fibroids just like cancer ugakora kuri mundu urathondekana no ndari na that information up to date information riu ugakora mundu ucio murwaru uria guthondeka murwaru no ateithike kana aye guteithika niguo riu kubahatisha ku ni kututendaga niguo twendaga mundu afuate njira aramenya ino ni guteithika nigetha ugathie for every step wa make gutiri gucoka na thutha riu ni twendaga mundu atige guthie tariu kuri mathiaga mundu akaheo to concussion yakerwo wona wanyue no niguo fibroid ni ciathira turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari Ngatia na ngakwira maundu mathiete oro wega na ni njui ni wathie na mbere na guthoma ngakiona kwina andu ingi muno marerorera na ni wakigwa kuria no ni wa current hospital of fibroids na ni njugire fibroids riu no wakiona maundu mau matigaitwo aranaga reke tukorwo tukiuria ciuria iria ciandikitwo thiini wa nenda citu ngakiona Jemo chamu director ni atwikira ciuria 2-3 ngona mundu gitwo Jenka chamu niki Damaris Karigara ugatire difference ya cyst na fibroids and the fibroids causes area ni amenorrhea ndagitari kiu ni kiuria kia mbere hold on ngorie ciuria igire no anyita kiu ndagitari Teacher America ni aroria kiuria fibroids aigikorwo ire 12 inch ni ugwati kana ni atia please jokeria jabo tucokeria ici ciuria. Okay, 12 inch ni fibroid nene tondu ngithima ta rura ruko na inch cigana ni 15 rura ruko na inch 12 na 30 centimeters ngoyire kiganio gia chamu na thomeire chamu tiga kuhitithia we uguo ni ndona ni aranjira kigeranio Ruko 12 centimeters nene ni rura ni kindu ni fibroid nene right 12 inches ni fibroid nene ni ire kumwita kanini tunini reta tariu gakoge rigi have an inch kana kindu ta kiu ni kuone kanini right kiuria kiria gikuritio kingi ni kia issue cia difference between fibroid na cyst. Cyst most of the cyst tucionaga thiini wa ovaries no fibroid no igo turaciona thiini wa uterus niguo no uterus no grow fibroid ithi attach na ovary na igithi
fibroid no ekure kuma uterus ine ithi attachna ovary matumbi eni ithi haria matumbi mari na charie blood supply kuma hau iyo tumitaga parasitic fibroid no ndikwenda gutwara mwiroreri mwena ucio wa medicine wendaga twambe tuikare ici common mwananchi common challenges twambe tuikare hau iria cikoro cie nyingi riu kuo tutigathie mwena that whatever no cyst kaingi ikoragwo in the ovary fibroids amenorrhea na kuri handu ekwandikite amenorrhea atakano irehe amenorrhea fibroids most of the time irehaga heavy bleeding na neo menorrhagia amenorrhea ni thakame kwaga amenorrhea no irehwo ni undu wa thina wa effect ya fibroid hari blood supply to the ovary tot kuri kuraga iga press blood supply to the ovary zikagia na challenge na hindi no irehe thina tocio rauga wa amenorrhea kana kwaga period niguo we chamo ndirakithii na mbere na kuona andu aingi magithii na mbere na kuria ciuria 2-3 thiini wa Facebook Kameme TV Kenya na no korwo kinyitanira nanie na aria marerorera kuma page ni yakwa Wangeci wa Kariuki big up selector Jane Kajenga gakiga Wangeci wa Kariuki tajuriria ndagitari after operation ri ina take how long to heal. Okay, let me ask another one, daktari. Danit Kenya Sharauga atiri hi Wangeci hi. I'm Elsie 12 weeks pregnant lakini nikikazwa na mkojo nasikia kitu weird at my abdomen. Niulizie doc ni nini shida? Please. Thank you. Okay, thank you. Ona no twambirira na kiu gia 12 weeks pregnant. Yes. Ucio rututi uhoro wa fibroid. Yes. No rauga agia na ena kahinda kanini akaigua ni igua ruo. Yes. Iyo no ereho ni undu wa infection. Yes. Kwa ni ukugeti uhoro ya mathugumo. Niguo. Na hidio ni wega athimirwo urine amenyeke kana na infection. Right. Haya. Kiu kingi kiuma kiuria gia ekuriti uhoro wa how long does it take to heal? After surgery. Yes. We have various types of surgeries. Number one, twina surgery no ya open surgery. Na nigoda kuria kiuria kiu. Na hena laparoscopic surgery ya gutumira tubes kuingira into the abdomen na uterus. Tubes ciina kamera kana? Eni kona kamera. Okay. Ndiwe ndiramenya menyerete kamera riu koguo. Teno. Kuno nginya menya ka kwina kamera. Right. Kuri ya kuingirio tube. Mukonera handu gicicio-ini. Eni. Mugacithija. Iyo gathinja. Na kwina open surgery. Kuri open surgery. Iyo ni iriku? Iyo ni na kuhingura gutinia. Riu gathie haria irio gaciruta. Riu haringanaga na fibroids uria cihana. Right. Tondu kuri undu ingikorwo iri size ringi manene na ni nyingi ukona riu ino ndingihotekeka uhoro wa tube no ithijirwo uhingura nigetha cirute haria iri. How long does it take to heal? Healing process. Right. Mundu ikaraga thibitari nduku ta 2 kana 3. Haria andu acio othe nduku 2-3 kuma hau ni mucii. Ukinina wiki ta 2 wa iyo ko githie shughuli ciaku kuruta tumawira tunini uguo. So long as ndoguthie gukioya indo ndito uguo kuri mitungi na maguta macio. No ukinina mieri 3 riu mawira maku mothe mara magutwarire kuria wathire no ucokerere. Okay. Na ukinina riu mieri 6 gukinya mieri 8 no witikirio gukua na andu magetwa na Grace Kimarwarori atiriri hi Wangeci kindly consider this, do fibroids shrink after menopause? Yes. Fibroids ni nyihaga mundu arikia gutua maciara ikanyiha ni kwa ndu wa kwaga hormones na kuri andu thiaga uguo nginya igathira. Riu koguo aria makoragwo makuhiriire menopause na ikorwo ndirarehe mathina maingi rimwe ni twetagirira menopause igoke gatuteithura hau to nginya twiteithure menopause no yuke tuteithure muteithagio ni menopause na guciara na kugia mwana menopause no yuke tuteithia. The main chick oyo aretwo the main chick arodi atiriri Wangeci toria ndagitari 2.5 centimeters and 4 centimeters inaweza kuwa na effect zozote cause like him and si kupata periods zangu.
no ĩkorwo na effect tondũ ĩkũringana harĩa ĩrĩ. Yeah. O ta ũrĩa ndarĩirie fibroid ĩraringana harĩa ĩrĩ nĩgetha cause effect. But 2.5 by 4 centimeters ni fibroid gatarĩ kanene kau tũngĩtua nĩ kanene. Icio ugaga urauga iria citarĩ na thĩna mũingĩ iria mũheaga ndawa kana mũgathecera cindano nĩcio nini. Icio nini mũno tũciheaga cindano igathira. Parting shot. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ fibroids ti thĩna wagĩrĩire kuoywo tarĩ gĩkuũ wa kũrehe wa gũthĩnia mũndũ kũrĩ thĩna ũngĩũka ũgũthĩnie nginya hakiri. Nĩguo. Ndwagĩrĩire gũthĩna ũthĩne nginya hakiri, wagĩrĩire gũthĩna o hanini ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku na ũcio nĩ thĩna ũthondekagwo na ũgathira. Nĩguo mwĩroreri ndakamake. Mũndũ angĩenda gũthondekwo nĩwe ndagĩtarĩ rĩ angĩkuona atĩa? Nĩ ngoragwo na clinic yakwa kũrĩa Kiambu ĩtagwo Dr. Gatia Clinic. Na no ngoragwo kũrĩa ũrĩa ngwĩrire Karen Hospital, St. Francis Hospital, no ngĩthiaga mathibitarĩ mangĩ gũkũ Nairobi. Nĩguo. Mũndũ angĩkuona atĩa? Ona no ahũre thimũ clinic-inĩ yakwa kana na Facebook twĩkuo. Nĩguo. Thimũ ya clinic nĩ 0768 71 59 12. Nĩguo. Rĩu no ahũre thimũ na nĩ ngũhota gũ call back ndĩmũtarĩrie ona ko to nginya oke rĩ nĩguo no tũgerie rĩmwe tũkeragia gũteithia mwĩroreri tondũ no kwarĩ kũndũ rĩngĩ Mombasa to nginya oke no mũteithie na ideas kũrĩa arĩ na wamũteithia na ideas rĩ no amenya no ũraka bũrũri nĩguo gwaka bũrũri to nginya ũkorwo ukite na nyundo niguo thikũ ici kwenda online maundu ni mahuthire. Thank you daktari. Unless ni urenda kugeithia andu anyu haha eri kana atatu ndingithura mageithie matikauge ume TV rira ndungi mageithia. Okay, na nyende kugeithia my mom nyina wa muhoro uri icaga cirũ Nyeri na andu itu aingi maiyire Nyeri na no ndi na my in-laws kuria Ruiru na no ndi na my family guku Nairobi niguo my son Darwin na kugeithia my wife Sarah Chris Sam ndamugeithia mwe guku Nairobi na ndauga ndakena ni kuhost guku thiini wa Kameme TV. Thank you ndagitari ni thengi ni undu wa gukorwo ukite na ugatiga family yaku no goka kwaraniria na andu ni njui ni time yanyu ya kuhuruka thutha wa wiki nene. So God bless you ni undu wa utungata waku aroku araramiria mihaka na ndawa ciothe iria urihuthiraga makahona thiini wa Jesu. Thank you very much. Na ningacokia ngatho ni aria othe mekwirораgira ni thengio ni undu wa kunyitania na ithuĩ Fred Shelehe na Brenda Wanjiru na angĩ ingĩ maratwirorera. Ngacokia ngatho on behalf of our team Mushai mundu gwitwo J mundu gwitwo Chamo na king'ori wa kuria gwitũ Nyanda niwe senator. God bless you. Njĩtagwo Ngĩcua Kariuki rũciũ nĩ Monday. Wĩĩtĩkie tondu waga kwĩĩtĩkia gũtirĩ handũ ũgathiĩ. Andũ acio wonaga mekĩte maũndũ manene mambaga kwĩĩtĩkia na makambĩrĩria kaũndũ na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Bye bye until Sunday. I love you. Mwah. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System